kana ciana nicio ciumiaga muno koguo ni igitagirwo muno makiria koguo ona kuria irathi gituika ni ku adopt no nginya gukorwo na mawatho marumu no mbere tukimenye wakiri kihana ta kuma tukirigaine. Good morning wakiri. Good morning. Ohoro waku Timoru no uramatethera no ndiraruta wira. Yes ni wega ndronire handu hangi. Okay, of course I am a lawyer, I have feelings. Ini ndorete ga challenge ka tondu kaingi tuonaga lawyers tumukoragwo mikangumu. Of course depending on the work demwe ni hitajikaga gukorwo wi kangumu but even then turio andu na tukoragwo na feelings tukoragwo na every component where mundu aikoragwo na no ngari mutirida gukoto ni masira bangi ndora gokora to ide wakira obio yukira endu angi tutangĩtuĩkire wakiri ene kindo gitagwo riri emotional intelligence. Okay, it needs to be very high. Ukamenya ni hawagirire guguthukira mundu ni ki wagirire gwika, how to manage feelings, how to manage attitudes, how to manage expressions. Macio ni maundu mamwe maria mundu amenyaga ta kana ugabundithio ugithiaga na mbere. Wow, karibu sana aboki bairi go tugithi na mbere. Amwirori wa Kameme TV na ohariori umuthi no nyende kugeithia my wife and my children ni marerorera and my family members me moro me kinangofu and also my colleagues ni ngenda kumugeithia rucina ndi munyite ogeni na ndingenda kuriganirwo ni undu bado andu a Karirikania. That's my village. Karirikania? Yes. Eko ndaigwa wawe tamoro Kuresoi North. Kuresoi. Wow. Yes. Okay. Ni ndingi mageithia muno na ndimanyite ogeni tutuike agutiridukania hamwe. Yes. Ni twajirie series njega muno ya adoption no tutingiamianjire tondu maundu ma ciana ni makuruhanitie na tondu ona ni mathire uguo makingira na nginya na kindu gigwitwo maundu ma family no gitutaririe wega mwana no giadopt mwana na ona ihoto cia ciana na giririkana wega twakinyite haria he mundu gwitwo mundu wa relative no adopt mwana no mitaratara uri ukoragwo hana in that tuge mwana muciari aciari ni makua no ni arenda kuoyo ni mundu wa family watutaragiria no ungi adopt mwana. Umuthi tukwaria uhoro wa adoption purposely. Adoption hindi ogi ni twaririe maundu maingi me ciana no umuthi ni undu wa uria topic ya adoption ni broad no jende to focus tu na adoption. Adoption process na thaa ici ni twina watho wa Children's Act 2022 uria urehete mogaruruku moria maundu ma ciana maritritagwo. Okay. Na tungicokia maitho na thutha hanini hindi ogi ni twaririe uhoro wa ta adoption ni ki tukiaria types of adoption. Riu kiria uragweta ni types of adoption ni twetire kinship. Kinship mundu uria mwitanitio nake niwe urako adopt. Tutegucokera muno no adoption no tuge ino ni scenario. First, o mwana ni ari andu aria metagwo biological parents. Ani andu aria mamuciarire. Riu adoption ire heaga mundu uretwo legal parent wa watho. Watuika ki watho watuika muciari. Na niyo twetire bado tukiuga ni legitimization. Legitimization process ugakorwo ki watho no wakorwo na majukumu maria utarari na mota muciari wa mwana. Okay. Riu tukirora uhoro wa adoption tugikiuga adoption niyo process ya gukorwo mwana ni akorwo na permanent legal parents aria matario niyo biological parents a mwana. Tugicoka tugikiuga uhoro wa types tugire ni ithatu largely twina kindu gitagwo local adoption iria ni ya guku Kenya. Aciari maikara guku mwana guku tukiuga hena kindu gitagwo international adoption. Neno ni haria either andu aria mara adopt niyo metagwo adoptive parents. Kana bado no riu niyo metagwo adopter kana adopters. Akoni aingi akoni umwe marenda ku adopt mwana wi Kenya. Kana haria tukiuga bado international adoption yukaga hindi iria andu aria mara adopt kana niyo adopting parents
mena kindu gitagwo dual citizenship hani gukarwo we mundu wa mabũrũri meri in terms of residence na citizenship. Na tukiuga bado no, international adoption no yuke haria andu aria mara adopt ni mari na citizenship ya Kenya no makimite for one reason or another. Ya gatau ni utugire ni yitagwo kinship adoption. Neno ni ria mundu uria uraku adopt ni mundu you are related by blood, ni mutarainie, ni mwitainwo. Ni kinship adoption. Riu o tukiendereithia anderetie yo ri no twende tuyuria atiriri maher maundu maingi muno watho uheanite marari uhoro wa adoption. No umuthi ngenda turore maundu maigana ona. Wa mbere no nyende turore ni mwana uriku, ni qualification ya mwana uria we eligible gukorwo adopted. Ni tukurora bado the eligibility ya mundu uria ura apply kana adopter. Nitugucoka turore riri ni honge iriku ingi cikuruhithanitio na horo wa adoption. Na hau ni tukwaria na ni tugwikira tugukindira muno kindu gitagwo adoption society. Na kindu gitagwo council ya national children, National Council of Child Welfare. Ni twaritio horo wayo no tukigweta. Ici ni ikundi iria ikoragwo very key hari process ya adoption. Ni tukora bado responsibility kana wira wa igoti ni uriku hari process ya adoption. Ni igoti na ura represent thirikari. Na tugucoka turore riri niki kingituma mundu ndakaheo adoption aimo adoption. Na ni tugucoka tukirikiriria turore process ya adoption ni iriku. Twajiririe riu niguo twendie kindu no njire twajie riri tukirora mwana uria we eligible gukorwo adopted. Gaha ni twahutitie no nyende gucoke ni tugire u ni mwana uria we na at least wiki 3 na ni below 18 ko adopt mundu mugima noga through the other process either no muhikie kana no raiya kana andu agima no adopt uniro hikio we ndogi adopt uniri adopt na kiria kigituma mundu mugima da adoptagwo ri hena concept ya consent na ku understand niki kirathie na mbere kiwatho mundu apresumagwo kana onekanaga ni akinyitie kiwango gia gutua matua akinyia miaka 18. Riu wendo kidogo amekone tinda unie na ndue matua no wetire matua no utue mikwa. Haya, one second hena mundu witagwo abandoned child. Uni mwana uteanitio ni uthiaga ukaigwa mwana ni athire ni akorwo handu atari na mundu na atari na murori atari na mundu wa kumutikira care. Ucio ni mundu ungi agi qualify gukorwo adopted. 3 hena mwana uria muciari voluntarily akamuga ni ndenda mwana uyu aheano adopto. Kwa muciari wena mwana gatagati ga 6 weeks to 18 years. No umurutire adopto. We no hoti kana utari mundu ni akona reasons ciake. Na itumi cio ni ugucitwara mbere ya ikundi icio wa gweta ikundi ici ri ni tukurora the purpose kana wira wacio ni uriku. Uguo no nginya agakoragwo ringi hena itumi iria iratuma gikundi kingi gia gatatu ni ugakora mundu ni orphan. Mwana ndai na murori no na kana caregiver ni athire for over 1 year na ndari ona mundu wa kumurora. Ucio nake no mwana uria we eligible for adoption. Mwaka omwe angikorwo ndoikaine mundu uria aciari mathire matiwikaine ndoikaine ucio ni mwana we eligible for adoption. Haya kuo ni twamba twamenya mwana uriku mwana. Haya riu no turore riri nake mundu ni uriku yitikiritio kwa adopt mwana. Ha ni twahutitie no nyende gucokera
nitugire mundu first qualification no nginya mundu akoe na miaka 25 to 65 25 to 65 okay nigetha witikirio ku adopt haya tu nitugire either no akorwo mundu kiumbe single sole adopter kana me a couple okay acio nao no metikirio hau ha chugare nguria couple ni a couple of different genders tondu ni turona maundu ni macenjetie muno there are couples of staici gender imwe ndio kana undu ucio ni included watho-ini wa 2022 Kenya ri ungirora article 45 ya katiba niwe definaga family ithui according to us family ni different spouses different genders sexes, okay willingly coming together in a union ile tuitaga marriage hiyo ni family couple tukiuga ni no adopt ni mutumia na muthuri na mwirore no amenye we are talking about mawatho ma Kenya okay riu ungirora mabũrũri maria mangiri in terms of the policies one of the role na nitukwariria horo wayo wa the council National Council of Child Services ni kuheana policies na ku-advise the government na indo ingĩ ciitagwo state organs na state apparatus makamahe mawaitha mitaratara ĩrĩa mangĩthondeka nĩgetha mahote ku-adopt ciana okay 3 no nginya mũndũ ũyũ tondũ nĩtugire the age limit ya ku-adopt mwana nĩ between 6 weeks to 18 rĩu no nginya mũndũ ũrĩa akorwo more than 21 years old gukira mundu uri ara-adopt. Hold on. Koguo ukirwe na 18 urora ku adopt plus 21 9 39 oh koguo ukiadopt no nginya ukorwo ukurire mwana uri oroya na miaka 21 oh but then the age bracket is 25 to 65 okay nindakunyita riu na undu ngitugire na nitwagwetire ako a sole male applicant kana mundu ndangihota ku adopt unless ara-adopt mundu metanitio nake mundurume wika atahikanitie kana mundu utaitainio nake ndangiadopt mwana matetainwo nake okay uguo icio niguo watho ugite but then oko mwirore no aririkane nitugire maundu mothe megie ciana kindu kiria gikorwo gigia bata muno ni kindu twetire best interest ya mwana so at times igoti ni rithiaga rikarora ni hari na case igoti-ini mwana adoptetwo ni couple but then umwe agikua then the question was kana riu ni tukurevoke order tondu uria ni akua tondu nyina adoptive ni akua oh my god okay no riu gatire kiuga atiriri it is in the best interest ya mwana endere guikara haria okay kuguo ni kurio na mawatho ri situation niwe mataga na best interest ya mwana best interest maundu mothe megie ciana kindu kiria kiragwo ni best interest ona maundu maya mangi meho best interest ni twikaga ya kurorwo so but then nitugire ni kuri na exemption I call igi mundu ni ahitugitie miaka 65 igoti rio rienyewe hena kindu gitagwo discretion ya igoti kana mahinya ma igoti kuheana mwerekera uria maundu megutuo igoti rienyewe no riheane mwerekera in terms of mundu uria ungi adopt okay haya kuo ni twarora mwana uria ungi adoptwo na no uria ungi adopt mwana turore bodies ici controlling a process bodies riu ri watho ni twaririe Children's Act ya 2022 ni ta improvement kana ni ta kwagiririo yagiririo tene ni twari na Children's Act ya 2001 yes ikicenjio ikiamendwo riu tugikorwo na 2022 watho wa 2022 uria uheanaga mitaratara uria ciana ciagirire ku adopt na kiria gitumaga riu gakoraga hena mogaruruku ma ciana ri ni kindu twagwetire last time about ugakoraga hena mawatho ma thi kana mawatho ma region ako ni thi ngima
hena convention of the right of a child yako ni Africa kwina African Union convention ya ciana na ginya regions iria ingire ugakoraga mena mawatho ma ciana riu watho wa ciana uthiaga ugicenjagia na ginya the yothe ni ukoraga ringi ginya mawatho magacenjia in terms of nororeta makenda gucenjia makona ni age limit, the minimum age limit ya ciana kuhika ukona hena mabũrũri mamwe marenda gukorwo ikorwo 16 years magi marenda ikorwo 18 agi marenda kuongerera iyo ni kuringanaga na policy cia thirikari ya bũrũri ucio but for ithuĩ ta Kenya ithuĩ tugaga mwana ni mundu wothe utakinyitie miaka 18 riu no je twajiririe na riri na kindu gitagwo the National Council of Child Services okay haya ino ni body thondeketwo njeru ni watho na wira wayo ni uriku wira wayo ungirora mostly tukirora topic kana discussion ya adoption ino niyo ideclareaga mwana free for adoption council ino okay nigetha we urenda guthie kwa adopt ri kindu kia mbere wagirire kumenya ri kana mwana uri urenda kwa adopt ni free kwa adopt available okay ino council niyo iheaga the go ahead okay na ni gukora ati uruti wira wa ciana kana uruti wira wa process ya adoption ti ati ni kindu body imwe ingihota kuruta wiki ni arahitaji interrelationship na interdependence kana kunyitanira na kuwatanira undu ungi council ino irutaga ri ni kurora mitaratara kana mierekera ya international ya kimabũrũri ni irafuatwo ukifuata horo wa adoption tendo hena watho witagwo the Hague Convention on intercountry adoption okay ino council ino yothondeketwo ni weroraga kana bũrũri ni urakinyukia makinya maria magirire kiwatho nigetha ku make sure ati maundu maria meritwo ma international adoption ni marafuatwo wa gatatu ino niyo advisaga thirikari hari mitaratara ire yagirire gwikira ya kana niyo ithondeka indo ciitagwo policies policies ni mitaratara council ino council okay to niyo in charge ndio turugo uhoro wa child services National Council of Child Services riu maundu mothe services ciothe ciana cingihitaji niyo in charge na ni korwo ndiwe kana de wrong niko ginya counties ni marutithanagia wira na thirikari niko devolved okay so devolved ogira ta children's office yes o region ni gukorwo na children's office okay ginya wathi ta police station ciana citikagio kundu kumwe na andu agima hena handu separate although ni kuri exemptions no matiagirwo niko ciana tigwo ni wikio serwe mwe na andu agima citiagirire yes na hena judgment irarutirwo kahinda gatari gathiangu ni mundu gwitwo Justice Thande akiuga mwana kuohwo kana niyo yitagwo custodial sentence kuikio rumande yagire gukorwo the last option completely kidu yani hatiri undu ungi mungika iyo niyo kau niko gaturu kohoro gatiri undu ungi angikwo no ati mwana ni ehia na tugire ciana cietagwo ciana iria ci in conflict with the law the criminals they in conflict with the law these are children in conflict with the law but also na nwekaga ni guture hau kodira hetie there's a situation turari nayo ona duika ni wiki thatu thiru mwana ciarike mamutwarire cell I think ni tondu aregete guzikuru of a certain behavior na agitura ahiti guturanirwo agithurumwo ni a police officer you saw that case yes I guire so iyo ni dhulma against mwana ucio ona agikorwo ni mahitia mari kwekete no but the child was literally ni kunyitwa yes anyitirwo Kenya ni muthigari ine gude gatiriri na ungirora ni twaririe last time twaririe responsibility imwe ya muciari ni security na protection ya mwana riu hindi ria muciari oya mwana amutwara haria
amu expose iyo ni neglect na no ero hatua kiwatho ni undu wa ku neglect kana ku expose mwana hari mogwati riu ugitara child service council ya child service ni mawira maingi rutaga nginya kurora honge iria honge kana kunyitithania kana kurutithania wira na honge cia githirikari iria ciratua kana iria cina mitaratara ya uria ciana ciagirire kurorwo ni body nene mawira mao ni maingi no in general ni ku oversee kana ni kurora wira uria ciana ciraru kana wira honge iria ciraruta wira wa ciana ri ni ciraruta wira uria wagirire. Okay. Kugo ni ta oversight ni kurora oversight na oho ni oire ni mekuga ni mwana uriku we available for adoption. Okay. Turore ruhonge rungi rwitagwo the Adoption Society. Aha. Haya. Riu Adoption Society na discuss process ni tuku discuss process ya adoption ru ni ruo ruhonge ruria rukoragwo rugiteithia andu muno kana no agikorwo mwana ni arenda ku adopt the first process kana hidiria council ya declare mwana ready for adoption. Yeah. The link between adopting parent na mwana ni adoption society. Aha. Kuo mwana ni atuika ni available for adoption. No na ke muciari eho koguo kiria gikumanyitithania ni adoption society of Kenya itagwo adopt. Okay. Ni society ni kindu githondeketwo kiwatho wira wake ni guteithia adoption. Na hena nginya mitaratara ya uria society iyo yagirire ku register tono nginya ko registertwo kiwatho kuruta wira ucio wa adoption. Riu koraga wira wa adoption society kaingi koragwo wira wa guthurima. Irathurima mundu uyu urenda ku adopt mwana. Okay. Hidiria we urenda gwika adoption wona wathie kuri adoption society aya niyo ni meguthondeka kindu gitagwo ta megwika investigation guthuthuria nigetha mone atiriri kana we ni wagirire gukorwo ukiheo mwana ucio. Ya keri meke assessment ya hari uratwara mwana ucio kuria urathie guikara. Ya gatatu marore kana mitaratara iria yagirire no uririkane best interest ni kindu to igoti tu ruhonge o ruothe ruradi na maundu ma ciana no nginya rurore best interest ya mwana. Ugu adoption society niyo imekaga sure ati maundu mothe kana makinya maria marakinyu ni mundu uri urenda kuoya mwana nito etagwo adoptive parent. Na no twathi horo wa igoti no tukumwita the applicant ni uikia ne kuhoya araikia mahoya make wa igoti ni application araikia. Riu niwe ethurimaga. Okay. Yarikia guthurima ri ni kuheana report. Ithondekaga kindu gitagwo report. Na report ino ri ni gukorwo na findings cia ria yona na recommendation. Okay. Ugo ni kuga atia wona wathie ta mundu urenda kuheo mwana ri make an investigation, make assessment, make uthurimi, mekuheana maumirira mao. Okay. Maumirira mekuheana maumirira na mendekithia. Okay. Ithuĩ kũringana no ni twaheana maumirira na mendekithia maitu. Okay. Haya tugethi na mbere kwanirira mundu gwitwo wakili muciri twari uhoro wa ureri wa ciana uteciarire ki watho tondu no wende gukorwo ugikirera ciana uteciarire ni undu wa undu umwe kana ungi no toria wakiona ciana ni korwo itiritwo muno ni kuri mawatho macio na process ya ku adopt mwana no nginya gukorwo no uthurimi munene muno makiria na ni kuri na bodies o kana honge iria cikoragwo igifacilitate maundu maya nikio twagithira mbere kwanina wakili muciri no gukunengeria ciringi 300 ciringi
ciringi 100,000 kana bonus ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ ya 137171. Account ni kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99 nĩ kũigithia ũgakorwo gĩkĩhotana 100,000, 300,000 ona kana bonus ya ciringi 10,000 ni 137171. Account ni kwandĩka ndemwa K no gĩkĩra ciringi ciaku 99 na nĩngũkũnengereria ciringi 100,000, ciringi 300,000 ona kana unengererio bonus ya ciringi 10,000 kahinda gatarĩ kũraihu no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ wa kana o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Nĩ twataũkwo maũndũ maingĩ mũno megiĩ mwana. Nĩ ũrĩkũ available wa ku adopt, no ũngĩ adopt mwana kana ũngĩoya mwana ũyũ erere ona ũtarĩ wake kĩwatho, na honge iria ikoragwo igĩthũrima na rĩu harĩa he Adoption Society nĩ yaheana mendikithi nĩ yathũrima. Riboti ĩno rĩu ĩgũtwarĩrwo riboti ĩno rĩ ĩthondekagwo wona yathondekwo rĩ aya wa mbere mwana ũyũ tugire nĩ akinyĩtie wiki 6 no ndakinyĩtie mĩaka 18. Wona wathiĩ kwĩ Adoption Society na mahote gwĩkĩra kinya atĩ mwana no adoptwo na macoke meke their investigation ni makũnengeraga mwana ũcio wikare nake. Okay. Mamba magakune meka ũthũrimi nĩ megũkũnengera. Okay. Kana ĩngĩ yakorwo nĩ mwana mu establishite a bond. All right. Nĩ mũwaine gũthi kuona mwana kana gũthi ku approach Adoption Society ndũthiaga atĩ ũthiĩte igoti-inĩ. Okay. No nginya kĩndũ kĩa mbere u establish a bond na mwana na tukidiscuss process mũndũ athiaga igoti-inĩ wamba wakorwo nĩ woete ta mĩeri 3 ya ku bond na mwana ũrĩa. Koguo we mũciari we urenda kuoya mwana no nginya wambe identify mwana. Identify mwana ubondi nake ta mĩeri 3 mumenyane. Rĩu thutha ũcio nĩguo ũgathiĩ igoti-inĩ wĩkĩre application ya kuga atĩ rĩu nĩ ũrenda ku adopt mwana. Kana nĩ mwana mũnini kana nĩ mwana tukiuge mũnene. No ririkane bado arĩ riboti ĩno ũgĩthondeka mahoya maku igoti-inĩ no nginya ĩgakorwo ho ya Adoption Society. Ĩno ya Adoption Society. Okay. Koguo nĩ maroraga kana nĩ establishite bond na mwana. Ni tondũ rĩu rĩ wona makũnengera mwana kana we wanjia gũikara na mwana ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio ku adoptwo nĩ marĩũkaga gwĩka supervision. We magoka kũrora. Okay. Mũraikara atĩa na mwana. Wakahinda kaigana atĩa kana duration ĩno ya kuma wanjie contact na mwana nginya woheo adoption order legally. Nĩ mekũrora. Nĩ marĩroraga na nĩ meka nginya kĩndũ gĩtagwo counseling. Okay. Nĩ mataraga mũciari na mwana kana mwana. Ũndũ ũngĩ mekaga rĩ tondũ ũngĩrikana mwana ũrĩa tugire free for adoption aciari no mamũtware. No nginya aciari makorwo maheanĩte kĩndũ gĩtagwo consent. Metĩkĩrĩte. Andũ arĩa mabuatagĩra ũhoro wa consent nĩ Adoption Society. Atĩ makona atĩ mũciari wa mwana ũyũ nĩ etĩkĩrĩte kĩwatho mwana ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ tarĩ mwana wake. Koguo counseling na especially mwana angĩkorwo nĩ akinyĩte age ya kwĩmenya na aciari ake arĩa mamũciarĩte nĩ mamũneana kũrĩa I see. Counseling nĩ ĩrabatarania. Na bado ona aciari aya mara adopt mwana rĩngĩ no mahitaji counseling in terms ĩno nĩ body kana nĩ rũhonge wĩra waruo nĩ kũdeal na mwana. Na nĩ kwa rĩngĩ reason ĩrĩa mũndũ ara adopt mwana rĩ tondũ ye rĩngĩ mwenyewe ndangĩhota kũgĩa mwana wake. No nginya akaheo mawaitha moria angĩhota kũrora mwana kana ũrĩa angĩhota gũteithia mwana ũyũ nĩgetha achieve kĩndũ kĩrĩa tugire nĩyo best interest ya mwana. Okay. Ndakũnyita rĩu. Rĩu wĩra wa Adoption Society nĩ gũkorwo na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ between mwana na mũciari ũrĩa tugire nĩ adoptive parent nĩ kĩndũ twĩtaga the Adoption Society. Na Adoption Society ĩno rĩ no ĩheane kĩndũ twĩtaga interim directions kana interim orders. Interim orders nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waheo kanya ga gũikara na mwana rĩ he maũndũ ũngĩrwo wĩkage kegiĩ mwana. Okay.
o twetereire mahoya maku ma gukorwo kana ni ugwitikirio gukorwo wi adoptive parent metikirio kana mage gwitikirio. He marugo ni gukorwo ukwiro wikage tondu no mwana ni o turia tugire ri ni akoragwo na needs nyingi na tukiaria uhoro wa needs kana indo iria mundu angienda he indo cietagwo basic needs na ingi secondary needs. Riu no nginya makahakikisha kana magakorwo mena uma ati we mundu uria uraikara na mwana uyu makinya maria uroya ni makinya maria matara affect kana magatuma well being ya mwana uyu ikorwo affected. Okay. Haya, Helen ruhonge rungi ni igoti. Okay. Rungi ni igoti. Na igoti ni ryo twitaga high court. Ni igoti ria high court. High court ni gukoragwo na thiini wa bururi wa Kenya ri o regions nyingi ni cikoragwo na high court. Riu we akorwo we Mombatha ndukugati uguka Nairobi high court. There akorwo wi Naikuru, akorwo wi Githumo, akorwo wi Kakamega. Actually in most of the towns, big towns ni gukoragwo na high court. Nondu wa to maundu tu ma ciana maundu mothe macira tondu high court ni hetwo mahinya gukira magoti maya mangi mathi kudeal na maundu ta macio. No maciana maika otore waturi madiragirwo high court adoption specifically mangi haya macira ma ciana matwaragwo children's court. Hena igoti rietagwo igoti ria ciana. Riu ridiraga tu na maundu ma ciana. Maundu ma custody, maundu ma maintenance, maundu ma rege ciana ni cithire in conflict with the law. Na tumetaga subject. Okay. Igoti riu ria ciana ri mwana uria we in conflict with the law etagwo subject. Subject fulani ni kitio ni makuruhanite na watho ni mahingicanite na watho. Okay. All right. Kuwa ru kuma hau igoti ni rio rigukorwo hiiri ru judge no tuaga judge no okora report ino arore council uria yugite nigetha ru atue matua. Igoti ni rio rikoragwo na the final say. Okay. Kuga kana ni rigukuhe kana ritigukuhe. Na igoti ni riendaga bado kuona mwana ucio. Kuo mwana no egutwarwo igoti. No eguthi igoti. Either virtually kana physically. Ona ge kanini. Ni geguthi nigetha igoti rikorwo na uma ati mwana uyu ri niwe riraheana. No igoti ni rio rirahe mwana. Na no understand umuhimu wa igoti haha. Igoti ndio riraruta mwana uyu kuma kwi biological parents whether meho kana matiriho rikamuhe muciari ungi. Igoti ona ndio uragia mundu uyu urathie kuhoya mahoya kiuria. Nigetha na wona worio majibu mario kuheana ni maandikagwo thi. Tadio niyo interview igoti riragwika nigetha kumenya ati we ni ukinyaniirie ikiro cia kuneo mwana wene tondu ucio ni mwana wene ukare nake. Twi hau ni juhe igoti-ini no tunakiuria kwi murori atiriri we muciari wina a medical condition we applicant kende mwite applicant wenda ku adopt mwana either wina maybe bipolar mugi heat stroke no kuhingire. Okay, ni juhe tukinya hau no heo rutha rwa ku adopt kana ni gukuringana. Ni wahika ruo kiuria ndora no tugikinya hau tugire igoti ni rio ri na final say na kuringana na watho tha ici mundu uri otetikiritio okay kana uri otengiheo mwana ni mundu wi unsound mind. Okay. Unsound mind kuringana na kindu gitagwo the Mental Health Act. Hena watho uria uheanaga ikiro cia uria mundu agirire ukago mundu ni sane kana ni insane. Okay. Kana ena sound mind kana ena sound mind. Okay. Riu agikorwo condition iria wina yo ndiratuma ukorwo na unsound mind. Okay. When you qualify. Then you're free. No, the only disqualification ni wewe unsound mind kuringana na
the Mental Health Act. Okay. No, na we mudrume we bika dogi adopt. How tugire unless ora adopt mudu. Okay. Witanitio nawe. Okay, haya. Haya igoti ni ukugaga igoti nirio rirahe mwana uyu. Nirio riratua itua. Yeah. Na igoti riratua itua riheanaga kindu gitagwo adoption order. Okay. Iyo ni kuga ati mwana uyu ni adoptwo ni muciari uyu. Na igoti bado no rirege. No rirege kuheana. Ono thiete through process yo. No rirege kuheana. Tondu igoti niro rina discretion. Na igoti rituaga matua kuringana na best interest ya mwana. Ringi riarora eligibility kana ringi ria kuria ciuria rione nduna kinya ikiro iria ciagirire igoti no rirege. No igoti riarega high court yarega no hetwo kanya ga guthie either no review application or ko high court kana uthie court of appeal. No appeal. Decision ya igoti. Itua ria igoti no appeal. Ungigwa hihi wina case. Ungigwa nduna iganira kana makinya mari igoti ria tua ti makinya mangigukenia hau no wiki uria no appeal. Okay. Hala tutiedio ni process tondu na ndagika ta ithatu uguo ndikane tukotha kuhutia process yo kana nayo ni koragwo ndaihu. Ti ndaihu. Na before tuthiete process no nyende kugweta riri andu aria matangitikirio. Okay. Kwa adopt. Ntugire mundu umwe ni ena unsound mind. Na unsound mind ino ri ni mundu kuringana na Mental Health Act. Okay. No ukore ngwira we wi muguruki. Ta igo tikuga ati ni waguruki. Na standard yoguruki no nginya ikorwo ni the medical doctor. No nginya mathie no nginya heane medical records wita uria uraikia application ukienda ku adopt no nginya no adoption society ucio ni wira wa ni wira wa omwe. Okay ino ni part ya investigation ira mekaga ndakunyitha. Haya tu agikorwo ni mundu convicted ni watho for another offense. Okay. 3 aiko ringi ni muapplyite mwe andu eri no mutihikanitie. Isa kamu stay maneno. Unore wanabonarie mwe legitimate married. Yes. Okay. Igoti realize ciana ingi na mutiohithanitio ni watho. No, igoti no ni in terms of the marriages ni twaritie there are different types of marriages. No ni ukoraga hena andu for the purpose of adoption magetua they are married. Okay. Igoti realize as much as muroka muri inywe inyu mutihikanitie by law inyu mutire husband and wife. Igoti ni riko decline. Okay, ni rikurega. Okay. Haya, agikorwo we a male na duitanitio na mwana ucio. No uge ni no. Kuo ona a male maybe kwa in-laws in a relation by blood. By blood, yes. Tiate by marriage kana anything. Is by blood. Ne thakame. Yes. Okay. No tukiaria horo wa relatives ri ni tugaga either relative by blood or relative by affiliation, maybe by marriage or even that way. Ona ni gukorwo ni gwitania na mwana uri. Okay. Briefly process hena other reasons igoti ringi heana kuonania weduli eligible, but process wa mbere ku approach the adoption society. Adoption society niyo megwika meetings, make verifications, mashoke meke their reporting and area ne interaction wa approach ile ni meko identify ni mwana we free for adoption makurie ciuria meke meetings and then hena kindu gitagwo the fostering period ni tugire ni area mieri karia thutha wa kahinda kau ri then riu hau niho guthie igoti you make kindu gitagwo application ni the legal process ya application then weka the legal process igoti ritwe itua either kana ni ukuheo kana ndukuheo wona warega kuheo ri uka appeal no ngiaga kuiganda no appeal the very final process waheo adoption order ni uguthie ku register the adoption order nigetha uheo birth certificate
o ni ukuheo birth certificate. Okay. Mwana ucio ena maritwa mako. Ena maritwa mako. Adoption order is one, then registrar general, yani kuria registrar of persons and what not. Acio nio maheanaga the birth certificate. Ujokire na nuthu sekondi tondu ni njui wa bogora nja turikie tariu ni ndina mwana ndrenda kuheana ridaciara ri guthie kwi adoption society nio ku approach tuge ndagia mwana ndiraigwa ndi no hoti wa kumurera guthie kwi adoption society umuhe ka arikia gukinya wiki 3 okay tugikuona ku wakiri muciri ni ngorago kuria Bruce House 8th floor suite 804 okay no nyone bado online MGM Advocates LLP kana niyo Macharia Gaitho ni Murigo Advocates LLP the website ito no utorore hau no but namba yako ya thimu ni 0704 259 382 na wakiri ni mateithagiria mundu na adoption process ni ugufatara ni undu wa legal counsel tondu igoti no nginya uthondeke application no nginya uthondeke application na ni nginya heo hearing date okay all right thank you muno asante ucio ni mundu ngitwa wakiri muciri twagitaukwo uhoro wa ureri wa ciana uteciarire kona njira imwe kana ingi no wende gukorwo kigia na mwana ucio itha ni tondu ndugia mwana kana ni urenda ku adopt ni undu wa itumi ciaku ucio niguo mutaratara icio nicio bodies iria ingiguteithiriria gutigirira ati ritana riaku kana ihoya riaku ni ria kihinga nengerie muhotani witu tukirikiriria ciringi 300 kana 100 na bonus ya 10,000 no kunegagiririo hare thini wa 137171 account ni mukwandika ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99